kwa Bishop JJ Gitahi ngai akurathime tondu noragaria ngoro nyinge na muciari na murari na murari ndari thoni ni akunyagaga agakumana agakania tona kani arehaga irio no watutindika muno muno watuhatikama noguo watuhatika noguo wana tuhe irio tutigukuria baba tuguciara tukurere wega uri ongera tukurere ngore guthomarwo no wa murata wakwa muiko ne booster tondu mathane makinyire makuinuka nigetha tumuohore na ndimwire munyitirire mundu na family na yake tondu ni mundu wina arata wina arata na andu aingi ndaugire muthenya ungi naguo nderie karangwira mundu wothe ukurehe kindu kwa muhiko aingi maroka guku kuriha thire tondu gutiri mundu muhiko atari ahutia maisha make ari othe anacemania nao tiga tu Samido wanjira ndari amuona na ndaconoka muno kuriguo Samido agire kumenya muhiko ri no ni mihango ya kuhangio ni ya kaku ni ndi tigagira thigari iria njeke ni ndi mbia cia kuhaka thigari ni ngumuhaka okay rugano rwa mutigaire ne booster muhiko ndaiga gatanga ndaiga guciarwo mutigaire ne booster muhiko ndaiga gatanga aciarirwo mwaka-ini wa March kana mweri wetatu mweri ikumi na inyanya mwaka wa 1969 Nyeri County Kikodi location Mukango Village aciarirwo ari mwana wa gatano ni aciari yake mutigaire Anthony Ndaiga Muhiko na Lydia Wanjiru Ndaiga aciaranĩirwo na mutigaire Barnes Wangeci Esther Wambui Mbere Wangui David Muhiko Francis Wanjohi Kambo Ndaiga Justice Wokabi na Hassan Ndegwa Yutikas Ndogo ararĩ mama wa ciana ta Edwin Mwaura Anton Ndaiga David Muhiko Gerard Mwaniki Dennis Githinji na angĩ aingĩ ararĩ guka wa ciana nyingĩ gĩthomo mũtigaire Gatanga Ndaiga ambĩrĩirie gĩthomo cukuru wa Kaharo Primary mwaka wa 1977 nĩ athomire nginya kĩrathi kĩa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1983 nĩ athire cukuru wa Chinga Boys High School na akĩrĩkia kĩrathi gĩa kana nĩ athire form 5 and 6 cukuru-inĩ o ũcio wĩra kũrĩ mwaka-inĩ wa 1999 nĩ athire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimũ o kũu Machakos County o agĩthomaga no ainaga na mwaka wa 1994 nĩguo atigire wĩra wa warimũ na agĩtuĩka mũini wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai mahinda o mothe nĩ kuga full time na ainire nyĩmbo cikũmenyekana mũno ta mĩĩrĩ nĩ mahũa mwatũ wa ngoma ndũhe maĩ mwarĩ wa milionea matua mangĩ hembia baba honeymoon madam stone chukuchuku tinie wonire baba nĩ ndoka nĩ wega baba na ingĩ nyingĩ nĩ manyitanagĩra na gĩkundi kĩa Gospel Nation gĩtongoretio nĩ mũhiko ne booster Simon Njoroge kana Mjoro na Eri Jamira no ainĩte korabu na aini ta Mũigai wa Njoroge Bishop JJ Eri Jamira Samirongo Daniel Kabori na aini aingĩ aingĩ ararĩ baba wa aini aingĩ kanitha nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini agĩthiĩ kanitha wa AIPCA nĩyo idi na mũico mũico agĩthiĩ kanitha wa Priesthood Fellowship kwa Bishop JJ Gitahi ndwari mũtigaire Gatanga Ndaiga nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa cukari na pressure na kũrĩ mwaka wa 2015 nĩ akomire Kenyatta National Hospital na akĩigua wega kũrĩ mũthenya wa Tuesday ũtukũ nĩ ambĩrĩire gũthĩnio nĩ kũhaica gwa pressure na akĩguthwo nĩ stroke na Wednesday thaa ikũmi cia ũtukũ akĩguthũkio thibitarĩ ya Gatũndũ kũrĩa ahurũkire o mũthenya o ũcio ahurũka ena ũkũrũ wa mĩaka 54 years nĩ Ngai wamũheanire ne booster mũhiko nawe wamũcokera rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo atiga ciana inya na tũcũkũrũ tũingĩ Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga thank you